Mwaki thukuru-inĩ wa anake wa Nyahururu ũrambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Ũkĩrĩkana ũrambĩrĩirie arutwo marĩ irathi, noguo gũtirĩ kũramenyekana kĩhumo kĩaguo. Hatukukuwa na chochote invitation in the school, haikuwako. Nakuo thukuru-inĩ wa Ngenia mwena wa Limuru, arutwo mareroragĩra mũbira mathaa-inĩ ma thaa 2 cia ũtukũ, rĩrĩa nyũmba ciao irarĩrĩmbũkire na kũmatiga matarĩ ona kĩ marahonokirie. Ciana nĩ irarĩ maku mũno. Koguo nĩ ona ndĩtũrecirie no kohi nĩ outsider ũrokire gũkũ aragwatia thukuru. Tona ciana tũrerwo irarĩ dining hall, nĩ TV cireroragĩra na arĩa angĩ makĩrĩaga. Ciana iria cigũkũ nĩ tũ ciana nĩ njega kũringana ũrĩa iroragwo nĩ arimũ ao. Koguo nĩ ndingiuga atĩ ciana ici nĩcio ciĩkĩte gĩko gĩkĩ, no twende mũno makĩria gwĩkwo ũthuthuria mũnene. Arutwo 300 nĩo maratigirwo matarĩ na kũndũ gwa gũkoma gũgĩkwo kwaya gũkorwo mwaki ũyũ ũracũngĩrĩirio nĩ thĩna wa thitima. Aciari nĩ maretĩkĩririo kũinũka na ciana ciao. Umeambiwa sasa watoto wakisa kuja, wewe unaenda mtoto wako utaambiwa, utapigiwa simu mwambie vile utarudi. Lakini hatujaambiwa kwa muda gani. Na kwa thukuru-inĩ wa airĩtu wa Makũyũ, arutwo makomirio wega na gwakĩa mathiĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Nĩrĩo nyũmba ciao 2 cia gũkoma imundire, ona gũtuĩka gũtirĩ kĩndũ kĩoereirwo. Mĩtino-inĩ ĩno yothe gũtirĩ na mũrutwo ona ũmwe ũgurarĩte. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.